na mbere kurogwa tane na ithiru cine rwa muthe ukune gwa Ikuyu TV tafarira ni ndagumiria muno turathagumia maria mahanikite thiini wa kiumia na mamwe ma maria mahanikite ni macio megi thector ya Ukuyu matatu iria ikoretwo ihana ta igariuritwo weru muno makiria ni mendekithia ma Nairobi Metropolitan Service magithondeka thitiji tiganite nja wa Nairobi mwena wa Ngara mwena wa Riru ni guria Mr Mwenda kuria ya Waiyaki na ku mwena ule wana rugongo Mariru marigaga ngari ciao nigetha igatie andu nigetha na andu kana bathi gigacoka ikoya andu ikamaingiria CBD maronekana ta maciamani aya asa kuitiganite ruguru wa Matatu Transport Vehicles Association ni TVA tamaregana na ndikitheri makiwa NMS nira ruga mbere ya ruhonge rwitagwo na mata na rwira makoto makituna rwo wira wega netha gutigira ni mani ya muhatekana na muthianiriro uyu wa ngari gatagate ka muci wa Nairobi tugicokereria hekiuria ndakuria kabia tigite maundu ma mwendekithia megie urugamiri wa insurance thiini wa ruhonge rwa Matatu kiria kikigia ati no undu uyu ngihimbirio no kono wa kinyanirari ni hari undu andeigwa ndo kana tumakinege na wigi ati bathi kana kambuni cia bathi cia nene iria irikuaga andu kuma stage ta Ngara gutwara gatagata wa muci wa Nairobi cia gukorwo ikiheo kambuni kiumbe iria ingi iguthukio ni thirikari handu horere rimwe cia nyurire ati sako no cithondeke ikorwo ciina kambuni yao ya kugura bathi cia nene na magateithikagira hau magiteithikagira thiini wa sako ihire cia riri hana na hihi kamuhuga karaukira kira gituma hihi wone kamuhuga gakiingira ni tondu wa mbere ungirora ure NMS ireka kana urera murutire wa wira urera iga kana urereka ni undu wina kiriga tondu undu wa mbere ni kwamba mundu mwikaraga thi mugakorwo na document irera mugaidi iria kumugaidi kamwira ati toima stage no plan no tuguthi stage 2 na stage 2 igukorwo ihana nona nikio gukwiraga na mata yebite guikara thi mbere tutambite kurora out maundu maria mangi happen tondu ni guikorwo na casualties fulani sige takwate kana sige nyitirwo atia tondu andu aria mena magari cia thiri kwina mathina mangi mokite ta unaona corona iri okuo na maundu maria mangi na ndungihota kuruta andu acio ni wene bururi ndungihota kumaruta wira-ini umereherai ati kwina jamu ranina koguo ndu wiho ni atiri ni kurora kihonia kia maundu macio wa mbere ri gicoke kiuria giaku ni njuge atiriri ni taguo kuri kwina hii kambuni cicetetwo ikaigwo handu cirerwo ati ona twatu gwika ati ninyo mukurehe bathi kana ninyo mugwika tondu korwo tiguo kuri ri ni tungimenyete bathi iria iroka gukua ri cionetwo no ni kambuni iriku mbere ndambire kuona he bathi rokite cirari cia rirwe na ugakora rirwe na bathi ci mwaro ni nguru ingi nikio karona ni kuhaya ngari cio na itiritwo rirwe no irithi ya gukua ko irirutaga wira atia integration ya rirwe na kiria ririgera barabara iri gutoroka ni CBD o maraigari no rirwe marehereria hihi ngari the same rirwe no kuya bathi cio iri mahiaga ate ne thia hathara currently ni rameki ni profit rirwe ndingihota gwi sustain itari na guoko kwega kwa andu a Matatu na niko ku example itumi igire taru ngithie kiro mundu rangigiro haria ni ngari haria ho borithi-ini ka kiria mwiki uringe njigo maguru ukuhitaji Matatu kana hau naho mingi meriru mekuga ni megukombora tukari ni mekuiga tukari tokuringagia andu mwena uria ungi magiga ngari cio ko ni kwata gwi sustain na road na muthenya gutikoragwo wira kwa gukorwo kwina gacira ga kuriukia ruhonge ruru rware na njira ya kurehe no twitaga monopoly toria Kenya Power tukurote gatheti ni tukona ikoretwo na monopoly no ndu ikoretwo ikimihuthira wega ikoretwo igithia hathara thina muno ni utondu wa riri ungirora ni gugu ndakwira ati tutikaga study ya kuyuria atiriri undu tureka ni ukurehera bururi faida kana ni hathara tondu tikuga ati maundu maya marekwo matingikwo na njira ingi na marehero na bururi faida mugithi ucio tikuga ati ungirathondekirwo na njira ingi no nyitithanio wega na ngari cio ndungirehera andu acio faida tondu mugithi ucio uragirwo ni gwika ati ni kugia na stakeholders a industry ya wira wa Matatu makorwo mena goodwill na wira ucio niguo korwo ni ngari ira irakua kuma korwo ni kuma na kule mwiki akira ndado kayore na nako ya korwo ni haria gwitira andu haria itangikinya tauni uko ni jamu marenda gwinyihanyihia ri hagathondekwo terminal thaka ukarora mundu ucio kumuruta kuria kumurehe hau ri arihagio ki na ngari ino ni ate tagite wira wayo agakirwo terminal hau
koguo andu nimeguka mechusite na ugirora tari ndagike no ri ni kuri ngari kinyaga ndoniho no itie ciakiro stage kuagira ku barabara-ini ugu niguo kindu kiria kia mbere mangiambire gwiciria atiriri ni hatungiaka stage ngari situike ni ciaingĩranio na mũgithi ũyũ ngari ciwona cioka ciakinya haha igaita andũ aya igacoka ikameterera haha nĩguo mũndũ arutwo taũni na goke kũhũra magũrũ agĩhiranagĩria flyover akĩre mwena ũyũ ningĩ agakora ĩrĩa ĩkumĩte taũni o ĩrĩa aregire kũhaicĩra taũni nĩyo aroka ningĩ kũmĩhaicĩra ndoni hau gũtarĩ yani ũnyitanĩri ũcio nĩguo wagĩrĩire ũgacoka magĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ ta kwĩna mbara ya rĩrũĩ na thirikari makĩrũa na andũ matatũ no gũtiguo kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ twagĩrĩire gũkorwo tũ stakeholders mũndũ ndakarĩkwo atĩ Mwanjikũ ndakahinyĩrĩrio nake rĩngĩ arute wĩra tũhote gũkũria economy. Competition nĩ healthy na njĩra nguhĩ kũmaanisha nĩ gũteithia ayothe ĩteithie thirikari mwena wa railway na ĩteithie stakeholders ya mwe invested private ta kitu kĩrĩ maũndũ maya kĩrĩ kĩgucia nĩ kĩega gucia rĩu hau gĩkinyĩte bara ũgai mwena wa NMS gucia nĩ ironeka tera NMS na railway na thirikari ndĩmekuithie mũgora mũnene mũno tondũ wa mbere rĩ nĩ itangĩciria nĩ ta harĩ andũ marutaga wĩra na hihi na ũndũ fulani motive fulani ya kwenda kũhũra andũ arĩa angĩ mehere wĩra-inĩ oneke nĩ araruta wĩra no korwo nĩ ũnyitanĩri ũkoragwo kuo mwega na tũũrute tũtikarute wĩra tũgĩka example na bũrũri wa rũraya rĩ tũũrute wĩ wa Kenya rĩ na twĩyũrie atĩrĩrĩ mũgithi witũ rĩ ũgeraga estate thĩinĩ kana ũgeraga estate nja tũngĩmenya atĩ mũgithi witũ kũrĩa wathondekeirwo ũgeraga estate nja rĩ no tũhote kũmenya ũrĩa ndĩroiga atĩrĩrĩ tũtangĩkanya mwĩtagwo integration ya private investors na thirikari na ya public tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ũgũrĩte ngari yaku ndũngĩtĩkĩra ũgĩthiĩ hathara wambe ũtarĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ tarĩu Dandora mũndũ ũraikara Dandora phase 1 rĩ no athiĩ magũrũ nginya Dandora kũrĩa kĩanda nĩguo akuo nĩ ngari ya mũgithi koguo arĩenda ngari ĩrĩ mwera hau mũtwara roundabout ya Kenya ũngĩthiĩ kũndũ ta Kasarani rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga ha St Mary's nĩ ekũhaica agũcoka nginya ũmwĩki kũrĩa magũrũ thitwari haica matatũ ĩyo koguo kĩrĩa kĩrahitajĩka haha nĩ ũrata wa between the government na railway na kĩrĩa na stakeholders nĩguo rĩrĩ gũkũ na common atĩ mũndũ ũyũ one atĩrĩrĩ ndaruta andũ aya ndĩmatware taũni na ndĩmatware harĩa rĩ faida ĩrĩa nyonaga noyo nguoya na ndamatwara harĩa na hatirĩ njamu tũingĩre haha ĩgiĩ insurance ĩno ndaigua mũkĩarĩrĩria ndona nĩ ndamĩthoma mwamĩta NHIF super na ĩno ĩretwo Edu Afya Service ndiramenyita kana ndiramĩtaũkwo wega nĩkĩ kĩratũma mwende gũtwara members aya a matatu arĩa meruguru Matatu Transport Vehicles Association kana MTVA thĩinĩ wa ĩno ya thirikari ya NHIF rĩciria riumĩte atĩrĩrĩ turenda propose ngari ciothe ciokui wa mũingĩ na ngari tarĩa ũtũmĩraga yaku na nginya na rori ciothe cigie na kitu ile contributor thĩinĩ wa NHIF na njĩra ĩno ngari ũmũthĩ ũyũ yeka accident harĩa rĩ yagũtha mũndũ atoro Kenyatta rĩ gakandi ka NHIF athiaga koiga atĩrĩrĩ tũkũrĩho gĩtanda ũgakora andũ na gũkũ magĩka harambĩ mũndũ ũcio ekĩrwo kũgũrũ cuma kũgũrũ gwake gwathũka tondũ matirĩ makinya 200,000 rĩu no ngari ĩrĩa nĩ yaigĩte insurance na ĩgwo insurance kũrĩa ĩigirwo rĩ naguo kũrĩa kĩrĩmu ciatwarirwo nĩ andũ makĩethera mbeca na mawakiri nao na kila kĩndũ insurance nacio nĩ kũhara irathe not currently ndagĩka ĩno wakorwo kũrĩ insurance itikĩrĩte ĩrĩa rĩu ĩrũgamĩtie nĩyo ĩmwe ĩraheana insurance ya transport ici private loan ndakora PSV insurance ĩrĩa ĩraheana nĩyo ici ingĩ nĩ igũtebateba tondũ cirarĩkio nĩ gwĩtigĩra kana gũkoragwo igũrũ mũno ndakora nĩ gũthĩna rĩu irathĩna rĩu itebebete o risk nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno ti risk harĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gũthomithia Kenyans na kaya bũrũri ũyũ tũthome atĩ mũndũ ndabenefitaga ona nĩ insurance ĩyo ĩrĩa matatwĩkerwo ĩigĩre mũndũ ũcio mbeca kwa kambuni fulani tondũ ngari ĩno ĩngĩgwa ũmũthĩ ũyũ kana ngari ta ndeke no ume haha wone yeka kaũndũ ha na mwana ona ũguo
Nginya mundu toima ngari atengera agekurucania akagwa thi hau akajia gwikurura akiuga ni ndaguthu kuguru uri ungi ni ndaguthu guoko makaihuririo ngari uma na andu atatu ikaihura ngari gakianjia gutengera na guku kuri angĩ nao marona namba plate maikinya police station mundu ni andikithirie nayo ngari iko mundu ekeni na thikũ ithatũ ni andikirwo P3 yathie kũrĩa nĩ ihũrĩrio arĩ na kĩronda haha ũguo nĩ gĩathi nĩ gĩakararwo nĩ andĩkĩrwo nĩ arĩ na injandi maratathi kwa wakiri akanjia nake ũguo mũndũ ũcio akanjire nĩ ona ĩkĩrĩa rĩu kĩmu insurance ona ndĩngĩcihota rĩu tũrenda atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ page ya kerĩ tugĩte atĩrĩrĩ ya mũico hau mũico-inĩ hau ũngĩrũgamĩra hau ũkuona atĩrĩrĩ mbeca ika-contributwo nĩ kwa ngari o ngari ĩcontributaga na namba plate ciayo ĩga-contribute kwa NHIF na rĩu rĩgakaba gaku ka NHIF ũngĩkagũthwo rĩ ndũgatinda ũkĩũria atĩrĩrĩ ke haha kandi gaku ka NHIF ũrĩ ũragio ngari ĩno yaku gũtha nĩ ĩrĩkũ ĩkarorwo ũkerwo werĩ nĩ ũkunĩkĩte guoko nĩ wohwo plasta inũka ũrĩa ũngĩ nake unĩkĩte kũgũrũ akarĩhĩrwo gĩtanda kĩu agekĩrwo cuma arenda gwĩkĩrwo cuma akerwo inũka tweherie ũhoro ũyũ wa harambĩ waheshimiwa matũra harambĩ na maũndũ maya mehere gũtuĩke atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkĩathiĩ thibitarĩ na atĩ no ũkore mũndũ harĩa gũthĩtwo ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ wone na mũndũ wa gũthwo harĩa nĩ ngari na ĩrũre ndũngĩmũtwara thibitarĩ na ngari yaku reke njuke haha nĩgetha ngerie gũtaũkwo hanini nguhe mũhiano nĩ mũreta minibus 25 seaters nginyagia 41 passengers kana seaters that is na mwandĩkĩte ngiri 80 new proposed NHIF cover rates ngiri 80 mwena ũngĩ mũkandĩka proposed insurance cover ya ciringi ngiri 20 tareke nyambĩrĩrie mwena wa ngari he mbeca iria ngari mwene ngari ĩkũruta na ĩkũruta mweri kana nĩ mwaka alafu nake ũyũ ndereba na ikanga rĩ he mbia ima ĩkũruta aca ĩrathiĩ atĩrĩrĩ ngari thĩ ndũigaga insurance na insurance muono ũrona twandĩkĩte muono wauga ngiri 25 ĩyo nĩ insurance ya kũrĩa ũikaraga company gũtirĩ mũndũ kuma ũkorwo ũigaga kwa direct line kũrĩa ũigaga kũu nĩkuo ũrĩikaraga na mbeca icio no gũtirĩ kirĩmu ya andũ ĩrĩa ĩngĩgacokio kũu mwenda kũmĩtwara mwena ũrĩkũ tũrenda mbeca icio cirĩhagwo rĩ ithiĩ thikaitĩ-inĩ ya thirikari South Africa nĩguo gũthiaga mũndũ ona agũthwo rĩ agũtha mũndũ accident nĩ kĩ accident nĩ ũndũ ũhanĩkaga ũtauma mũbange koguo hĩndĩ ĩrĩa wahanĩka rĩ mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ aunĩka kũgũrũ rĩ na nĩ arenda cuma gwĩkĩrwo kũgũrũ cuma rĩ nayo thirikari nĩyo ĩgũka na policy atĩ cuma ici nĩ moĩ cuma ici ciothe ciũkaga mbeca cigana nĩguo nao gũtigagĩa na katero ĩngĩgũka na mwena wa NHIF na kĩrĩa na mathibitarĩ ĩyo rauga ya kũhanyũka rĩngĩ mũndũ ũrenda nĩguo rĩrĩ ta rĩu reke ngwĩre ũngĩkorwo nyamũ ĩno ĩkĩhĩtũkia ũguo rĩ andũ aya gũteng'era nĩguo makarĩhwo nĩ gwathira tondũ ĩno ndĩrĩ handũ NHIF ĩgakũrĩha warĩkia kũhona thibitarĩ wainũka ũcio nĩ wathira nĩ accident na nĩ njũragia mahinda maingĩ mũndũ angĩhaica gũtinangia mũtĩ wake rĩ na ndanona rĩ agĩceha mũtĩ rĩ ũhĩngĩcanie kĩhonge o gwethe unĩke rĩ ũrĩhagwo nũ ũregaga gũteng'era nĩkĩ ũkauge ngari ya kwa neighbor yaku tondũ nĩ arĩ ngari ya tahũ kaĩ mũthĩnĩire haha Mr. Mwenda rĩu haha nĩ andũ arĩa aingĩ matatũ mathĩnĩire na maũndũ maingĩ mogũkorwo maingĩ mũno wĩkĩkĩrĩ haha na ndakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩrora insurance act ĩno ya traffic act ya third party rĩ ndiũĩ ĩkĩbomwo hĩndĩ ĩyo yabomagwo atĩa no rĩu kahinda nĩ gakinyu regulation ici imwe cianjie gũcenjio na gũtwarana na mahinda na ũrĩa kũhana tondũ wa mbere rĩ bata tũtiendaga mũndũ atĩ aumie nĩ gũkũhakisha ndereba njũĩ warĩ na rori weke accident na rĩu atũraga na agĩkwo operation ici akĩingĩ nĩ ciagiye gũthuthuria ndarĩ mbia hienda gũkorwo kũgũrũ gwake gũkĩhana ta kũragwo ndarĩ mbia na mũndũ ũcio mathi gwĩka harambĩ mwathi kuga mwĩke harambĩ mbeca iria cihũthagwo nĩ andũ mũndũ kaga kũhe 1,500 2,000 mũkwendaga 400 mũthenya ũcio ikoneka 80 ikagũra ndawa cia ruo na kĩ mbeca ikawathĩrĩrĩkĩra mũndũ arĩa ona ruo kana na ruo ĩkorwo tũigĩte nginya rori ĩkaiga mbeca kwa NHIF ũigĩrĩrĩki wa thirikari akĩrũkwo ũcio
waingira thibitari ndurorio gakandi gaku kana uri NHIF we muradi uma ni accident yoneka tondu ni undu utekubangite ndoru ni kurio ni thirikari undu utekubangite woko wakoma ngari ikagura na plate uwe koneka ngari ni igite bia mundu rotaigite hakuithio mugo niguo ahote ku contribute pesa ine ici mundu ucio ahurwo guo ikoneka ni mundu ni ngari no ni igite pesa ci mundu ucio agathondekwo andu ao tiga kuka kumugira akiinuka gutiri undu ungi ina ndeka ithano ndenda tucihuthire wega ndenda gucirikiriria na hau thutha ungithia page ya thutha ni ukuona atiri hau tuka propose mundu wothe ni agirwo na gutake care yake na family yake mundu wothe eigire nyamu itago personal accident cover ungirora insurance ino mwaka mugima hena ya ciringi 2,000 mwaka mugima hena ya ciringi 3,000 mwaka mugima wethi wige yaku ya 3,000 mwaka mugima warikia guthondekithio na NHIF na weka maundu maku mothe ri warikia kuinuka ri kandire yako igite ya personal accident ri niwe gakuri hari mbeca icio endaga kurihwo kana mbeca iria utete cia hathara wira uria utarutite ri kabeo wewe igire riu no na ndukahitaji kuigona wakiri mukicage miaka 10 mugikisia ati ona mamwe matatu ni endirie ni athinire urikoragwo haha niko nina sinari ile tuiguaga wakiri mathiaga magoti-ini othe ni guthira magathitanga mundu mugathitanga maratu kaiguaga pia ni wariho wita third party no na ndonire ona kio wakiria riricio ona watiri unathire wa waki maundu macio ni mo mathira ni mathira ciuria ciakwa ni igiri cia muthia ndaiga icio inya kiuria kia mbere ni riri stakeholders thini wa sector na maraturi mayukiti undu uyu ati acio no marawenda taira tio mothe ne taira ograthirite taira ni gutukira hoete muno korwo muthi ni ograthirite tukiri mwena wa NHIF tondu murakiwa mura propose ru kuri NHIF ni mwarite nao na hi response yawe hana twina gikaro turathondeka turenda guikara ngwiciria next week probably ni tuguikara na even the CEO na to hau haika tugutigira tuguthikinya kwi mabunge no mutwina guo munene muno challenge ni abunge itu aya ao twaragia Rũthiomi twaragia abunge ingi aitu kumona nita guthie kuona nita guthie matu-ini kuona mundu ni urani di registration ya abunge ni kuri amendment cigwika ati that's why turendaga atiriri muchandaro ni uramateithia niguo tunine harambe ici citindaga igikwo micii-ini no enyewe ona kumona mataririo guo ri ni wira ukoragwo muritu muno matwikire mbicio na gukira maundu maria mangi mothe ino ni agenda ya bata gukira thaa ici twari ino ya BBI na maundu mangi mo maria mangirariririo ona tukiuga BBI ri ona maya makaingĩrio makarĩrio tondũ ta BBI enema uguo nĩ ni registration cia bunge na policy hena amendment ya gĩũno gwĩkwo nĩ parliament thirikari mwena wayo nayo ate nikio tũrathiĩ ndakũra atĩrĩrĩ tũrathiĩ tuonane na CEO from toma CEO nĩtũrenda gũikara na chairman wa kamĩtĩ ya health thĩinĩ wa parliament na rĩu acio kũmona nĩguo ndakwĩra andũ acio kũmona nĩ wĩra mũritũ mũno no hoya appointment ukamona uma no andũ arĩa mangiuma itĩ-inĩ monekaga na ihenya mũno no me itĩ-inĩ nĩ hinya mũno kũmona nĩ tũkoragwo na andũ aya ũngĩkwĩra election ya kũhũragĩra thimũ nginya thaa 6 cia ũtukũ no angĩringa mũrĩmo ũrĩa agatuĩka mũndũ ũmwe busy mũno rĩu koguo nĩko ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩ policy ĩgũteithia nginya teithio wa njiko na mũndũ wothe ũraruta wĩra na yagĩrĩirwo nĩ kũ-embrace nĩ nginya atongoria aya mekuo no ndagĩka ĩno ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ti kuga matiũĩ kũrĩa amwe tũmainformete no matũraga makwĩraga rũciũ rũtakinyaga we wĩ chairman wa MTVA nĩyo matatu Electro Matatu Transport Vehicles Association na wajire rally ni SACCOs tofauti cigacemanĩrĩra gũcagũra mũrigo ũyũ wĩciendei na ngoragwo ndĩ federation-inĩ na federation nĩ association ciothe cia Kenya mũrigo ũyũ wĩciendei-inĩ ciaku ũkũmera atĩ ũkĩrĩkia na nyamũ ĩno proposed ĩno ũkĩrĩ nayo ingĩrĩkia nĩ kũhoya atongoria twĩrute na mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania kwĩnyihia na gũcoka kũrĩ andũ tondu hindi ĩyo kamahitaji nĩ ũkamahota kũmona na ihenya ũguo mwe embrace mũgĩtuĩka andũ anene mũno nĩ kũrĩ hĩndĩ kahinda ũgakinya ũkĩenda kũmenda ũkamaga na nĩkĩo ũrona kahinda-inĩ gaka ndona tũkahana ta rũrĩrĩ rwitũ twagayana kanire nĩ atongoria aitũ
reke tutuike kindu kimwe tukaragiriria maundu maria mangiteithia Wanjiku hari ari na mutongoria wothe akahe mutongoria uri ungi gitio na niguo tukahota guthikaniriria na kuhota guthii mbere. Wakeri njoke hoe muno tumenye ati bururi uyu witu wina mathina maingi muno na mathina maya moitu mokite ni turahoyo na ithuĩ enyewe tuteithĩrĩrie thirikari na kwĩrora nĩ ũndũ wa corona ĩkuo na corona ona arĩa me industry ya matatũ na arĩa angĩ reke tũmĩmenyerere na tũhoe Ngai makĩria ya maũndũ mothe tondũ no Ngai ũngĩtũninĩra kĩng'ũki gĩkĩ. Ithuĩ nĩ tũkwĩrigĩrĩria no tũhoe na tũige Ngai mbere thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkoragwo tũgĩka. Ukirikia biũ sector na second team mũndũ ngoria gĩkĩ tondũ nĩ wakĩhutia we COVID sector hutĩtie atĩa COVID. Sector ya matatũ kuma mweri wa gatatũ nĩ yatuĩkire affected mũno na he handũ ndĩraigire tũtiũĩ mwisho wa corona ĩgĩthira andũ a matatũ industry magakorwo mekuo na ndigwa mũkĩarĩrio nginya maũndũ makĩregire tondũ makĩrehwo maũndũ wa mũkĩarĩrio tondũ ithuĩ tũtitaragwo ta andũ a biacara o ta ũrĩa ngugĩte hau mbere na andũ aingĩ mena marũni na mũrimũ ũyũ harĩa ũgakinya hihi mwisho mĩkawa nĩ ndaigire nĩ ĩkaheo mbeca ciho iheanagwo cia gũsupport wĩra ũrĩa ũrarutaga matatũ ndinaciona handũ tũratarĩirwo no tũkũhoya Ngai hihi the course of kamũira hihi maũndũ magĩgĩka atĩ hihi nĩ tũrĩririkanwo tũhoe tuge industry ya matatũ tũhoe Ngai mũno aruti a wĩra wa matatũ tũtikanahinyĩrĩrĩkĩre corona ĩgĩthira na mũndũ wothe tondũ hau nĩho ũhoro ũrĩ ngari ici nĩ ciahutirio ũrĩa ũtarĩ wona mũndũ onaga 6,000 arona 3 nena rũni na rũni rũrũ ti kũheo atĩ nĩ rũgathira na hau nĩho nyendaga kwĩra andũ mũno rũni nĩ kũ extend warora extendirwo koguo rũni rũu no ũkarĩha kũrĩ kũ extend na kũrĩ gũthira nĩ kuuga atĩrĩrĩ ndũkarĩha rũni rũrũ no ta ũrĩa ingĩthiĩ njoe maĩ maya na nĩwe ngũkwĩrĩte ũtware ngokokerie hau no nĩ gũkwĩna gathabarĩ ga gũkiuma haha gũka hau nĩguo moyo kũmakuĩ koguo menye mĩnoga no ĩno ndakwehereria nginya haha mĩnoga yaku haha gũtũthiũrũrũkia na gũkũ no ũgakorwo wĩ nayo. Mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ manojĩtĩkanie nawe sector nĩ hutie he mũndũ tũrataraga nake na Nairobi tugaga ngari cia namba njerũ ikiuma rĩu ndiĩ ndĩrona nĩ ndare ona no citare Nairobi matatũ nĩ citwĩraga ngari namba njerũ nĩ yoka na ndĩrenda gũkorwo nacio moete DA ngatho ciauma Mr. Mwenda nĩ kuma Matatu Transport Vehicles Association ĩno mũikarĩri gĩtĩ na twarĩria maũndũ merĩ ma bata ona kabuga ka NHIF ĩno ya maũndũ megiĩ matatũ na korwo yokĩrĩ mũtongoria na nĩ waigua nĩ arakũhe responsibility ya gũtigĩrĩra policy icihetũka thĩinĩ wa mbunge na uga arĩa twaragĩrwo thiomi rũu nĩ ithuĩ mũhĩnga mũnene mũno makĩria gũkinyanĩra kwa aya maigithĩtie thĩinĩ wa thekta ya matatũ na mararia rũthiomi rũu tũraria ĩnĩ thoni atĩ na nĩ ũndũ wa haivu wiciria reke tũnyitanĩre na tũnyitĩrĩre aya itũ na arĩa marenda ũteithio witũ na ciana citũ mahinda maya tũrĩ moyo gũkũ nĩ Gwaikũyũ TV maithagumia rĩa mono twakĩria na ndagĩka ĩmwe tu na gũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa tabarĩra rĩu ya hakwa nĩ ĩracokereria andũ-inĩ harĩa othe manyitĩte gũtigĩrĩra tabarĩra nĩ yakorwo ĩkinyanĩra tũkorwo tũkwendekithĩria mũthenya mwega tũcemanie ciĩhanda thaa 7 thĩinĩ wa metha itũ ya Gwaikũyũ TV igĩitha-inĩ rĩu gena wĩrore.